kana mũrata wa andũ othe na thũ ya andũ aingĩ na mũtungatĩri mweha Bishop mũrata wakwa harĩa kũrĩa Gĩthũrai-inĩ nĩ wa gũkũ gwitũ Bishop Mambo na hunjia acio angĩ othe na andũ a mũciĩ. Ngeithia ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Thank you mũno. Hĩndĩ ciothe Karangũ mena mũtungatĩri mweha manakorwo live nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ witũ. Anakorwo ndĩmabuatĩte na ngeka ũrĩa mendaga twĩke. Na rĩu tondũ Ngai nĩwe ũheanaga matukũ rĩ, he mũndũ ũciaragwo ona nyina ndamuonaga kahurũka. Hena ũngĩ ũciaragwo akanina kiumia kĩmwe na no tũcokagĩria Ngai ngatho. Na rĩu tondũ nĩ aninĩte mĩaka 30 rĩ, itoega tũkĩre Ngai nĩ wega na ningĩ tũmũcokerie ngatho. Njoke njuge niĩ ndungataga kũrĩa Murang'a County na thirikari ya gavana witũ Irũngũ wa Kang'ata na niĩ ndĩmũteithagĩrĩria maũndũ maigana ũna, advisor wa mbeũ njĩthĩ na maũndũ mangĩ. Na njuge thirikari ya Murang'a nĩ mũĩ no ĩthiĩte kĩ wega na ndigũkĩria hau nĩ tondũ wa mathaa. Niĩ mũnjĩtĩkĩrie mũndũ ũyũ wa Ngai tondũ nĩ mũmũnyariirĩte mũno ĩkũmũnyarira. Rĩu niĩ nguga ndagũcokeria ngatho nene mũno Karangũ. Na rĩu ũkiuma haha reke njuge mwĩkĩrĩre ngari maguta ndigeke ũndũ ũngĩ mũnene wa andũ aya angĩ othe na family mwĩtĩkĩre ũguo tondũ nĩ tũnyitĩrĩirwo na nĩ tũteithĩtio. Mũreke mũndũ ũyũ wa Ngai ndĩmũrore na ritho rĩake ndĩmwĩkĩrĩre tũmaguta tu tũmũkinyie na hau mbere na Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndacokia ngatho. Thank you. Bata nĩ ũkĩmenye ngari ya Karangũ nĩ nene ti noti kana pasa. Ũhoro ũcio ũkĩũrore wega maũndũ mayo nĩ mega mũno. Na nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩ Karangũ mũthuri ũyũ arutaga na Kang'ata na nĩ marĩ nyamũ ĩtagwo Kang'ata Kĩa nĩgetha akĩrehe mbeca icio cia Kang'ata Kĩa. Atanatũhe Kang'ata Kĩa ũka maitũ ũka ũgotiga gũtũma ũka ekaga mũndũ ũcio ũngĩgatĩagwo mbere yao ndĩrenda kĩu kwendaga kũhe ũhere mũtumia ũyũ. Haleluya haleluya. Mũthuri ũyũ ekwendaga kũhe ciringi 10,000 njĩkĩre ngari maguta Jehova no tondũ nĩ njũĩ ĩna mona nĩ njihũru rĩ ndũreke 10,000 irathimĩrwo mũtumia ũyũ. Aigue tarĩ mwanake ũrĩa wake woka na mũhe kĩndũ tũtingĩhota gũkũrĩha maitũ. Heana namba yaku ya thiri 10,000 wĩkĩrĩrwo ũcirie wega ũtarĩ na thirĩ. Thank you. Njoke njuge ndamenyithio mũndũ ũgwĩtwo Sam nĩ na Kang'ata Kĩa nĩguo. Koguo mũthenya wa mũthenya twathikana ũmũthĩ ũhurũke rũciũ Thursday ũcokanĩrĩrie document icio ciothe mweri ũmwe ũtanathira nĩngũcukuma ũnengerwo mbeca ciĩtagwo last expense ciringi 100,000 nĩgetha ũtindĩkaga. Koguo nomba kĩbandĩ tũgũka nayo kĩbandĩ gĩake na kĩbandĩ gĩaku na bank account ũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũhũrĩre thimũ Monday tuge Monday ũhũrĩre thimũ Monday nĩngagũtwara ofici ya Kang'ata Kĩa na ume kũu wandĩkithĩtie maũndũ mothe ũheo thikũ 30 kana 21 ũkorwo wĩkĩrĩirwo mbeca icio na Ngai amũrathime. Ũcio makihanĩkaga kaũntĩ ingĩ ndore mumire Nyĩrĩ nĩ njũĩ mũrarigwo nĩkĩ kĩu tũrauga gũkũ gavana witũ tũroraga ta iria rĩ riko atũroraga twĩ muoyo na twahurũka tũgatuĩka wake. Nĩkĩo kũigua atĩrĩrĩ kandi ĩyo ya Kang'ata Kĩa na ta rĩu niĩ ta rĩu ingĩra mũndũ mũkũrũ wĩ gũkũ thiĩ woe kandi ya Kang'ata Kĩa mambagia kuga icio nĩ cia Karangũ areka atĩa. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ 100,000 rĩ rĩrĩa atĩ ũndũ cigwĩka ndagũthaitha my brother wĩre gavana Ngai amũrathime ona angĩkaheana icio 100 acoke igue nĩ akwenda kũmongerera ĩngĩ 5 Ngai aromũrathima makĩria kana itiguo. Ũguo hau njĩri ũrore maũndũ macio ngũtahara gatithio ũkahũrĩra ũkanjĩra na nĩngahũrĩra rĩngĩ ũkamũria nĩkĩ we tũmĩro 10 maitũ gĩbangwo na 10 what 10 ũrĩe ũnyue 10 na icio 10 ticio bea gagũkua na ngari ĩyo yakwa nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ niĩ nĩ mũtwaraga Murang'a ũguo we bata nĩ ũkamũnginyĩria harĩa ha Njogoo tũgathiĩ nake nginya Murang'a
ngina muthenya na ni tukamwita muthenya uria Ngai agatuma mwanake ucio wa muciĩ aume ni tukamwita andũ itura rĩrĩ muke turianire na tunyuanire tuge ati maya ne maumirira ma kurekanira kana itigwo Ngai arokũrathima bitu. Asante sana na nĩ thengiũ mũno Thairũ kinyie ngatho citũ kwĩ gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩ tondũ wa gwĩka ũguo Karangũ. Rĩu tiga tũinĩ tagĩkohe no ndũgithĩ tũgũkĩina tũgũkĩina ndĩtiguo mwathani akĩmũrathime na mwĩke wega mũgoka gatanga tũhunjie twamba twamũhe cia muoyo-inĩ tũcoke cia gũkũ wĩra-inĩ tũbange wĩra kana nĩ atĩa? Asante mwathani amũrathime. Saga
kwenda na wote ungekuja kiuya tunaona fanga go miradi mahiro kwenda mkabara yo kwenda na wote ungekuja kiuya tunaona fanga go miradi mahiro kwenda mkabara yo kwenda na wote ungekuja kiuya tunaona fanga go wahutelie Daudi na higa na kiguta DJ fanga nebukadineza muda maki ageje kugufanga areye kimya kama mwacha todo fanga go wahutelie Daudi na higa na kiguta koria gogeria kugufanga todo fanga go nebukadineza muda maki ageje kugufanga areye kimya kama mwacha todo fanga Wow, hurra ya ina ciothe rohe rwega. Thank you so much. Na muthuri uyu ne twarikanira muthenya wa Friday tugacemania haria Gatunyu ground. Hau niho tukarara tukigoca tumurehere kamutu turehere ciana cigana na cukuru na gutiri kindu kiega ta mundu arathimitwo itura akaririkana itura riu kana itiguo turai moko na iguru mugi arathimwo makeria undu mbeca icio o iciaroka nacio guku o iciaroka kuheana na tigukombithia mbeca icio kuri andu macionaga magathie Dubai na kambuni etagwo Uwezo magathie Seychelles magathie Mombasa o gukena no vita ona mbeca icio aronire aca reke thie gwitu tukagayana na andu aitu na inyu muthenya wa Friday andu agatanga inyuothe mukoimira haria Gatunyu tucemania hau kuma thinacara nginya thinacara ya muthenya uyu ungi nigetha tukenerere uhotani wa Ngai mutikimuhurire ruhi rwega. Thank you so much. Mundu gwitwo Jericho Amori onesho mukanire naramenya andu aria matararihitwo no mundu mwetu aya mago streamaga kuma o kuria KU ginya guku nikyo muona musafara ucio wothe twoka twi live atondu vita ni okire mundu wa Ngai ni arutira kumariha koguo guku gutire thire mutimuhurire ruhi rwega koguo maundu macio mangĩũke bande. God bless you. God bless you. Thank you. Nĩndĩramenya twĩna aini na nĩnjũĩ nĩ megũka no makinya no tũkũmahe kanya no niĩ thaa ici mũcemanio ũyũ na haha ndĩrona hena itĩ na harĩ andũ nginya harĩ itĩ cigĩrĩirwo bagi na harĩ andũ marũgamĩte nĩ mũkwenda ndĩmũteithie kana mwĩ sawa na kũrũgama mũndũ ũgwĩtwo Mũthee Kĩmiri ũkai haha hena itĩ ici ciothe citaikarĩirwo rĩ nĩ ũru mũno itĩ na nĩ tũkĩrĩhĩte cikarĩrwo nĩ bagi andũ aitũ marũgamĩte kana itiguo. It does not make sense. Kunige tukira ndathomithirio nĩ my teacher. Akonirwo na gĩtĩ o hau o harĩa ũrakĩona thiĩ ũikarĩre. Ciothe irarĩ ndehe nĩ Brandon. Ukai ite nĩ nyingĩ. Kariani tu hizi viti. Ndikienda mũtungatĩri akĩrũgama kũhunjia. No umuthi thina kanya ka magegania muno gwita ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũtũhe kiugo kĩa Ngai gũkũ. Amen. Na for the first time gwita mũhunjia na arũgame hatarĩ mũndũ ũngĩ wa mwĩta noni koko ngejiguaga negera uria njite tondu ni ndikiri mwamure no riu uyu wa umuthi tondu nani ni anjitire na ngiuka ona nini ni ngumwita Bishop Muigai umuthi ni idira mukiriria ndungata ndi mwene. Amen. Yeah? Amen witekio ine ni ngumuga. Amen. Umuthi ni ndire okiria ndungata ya Ngai iria igutuhe kiugo kiao na ngacokeria Ngai ngatho tondu andu mugaga nga munabii ndaiguagwo kwao uyu ni aiguagwo kwao
anabii arĩa mataiguagwo kwao matikoragwo kuo nĩ gũthama mathamire kwao no mũnabii ũrĩa twĩ nake haha nĩaiguagwo kĩ kwao na ona arĩ ndungata ya Ngai nĩetĩkĩrire ũtukũ mũgima tũrare tũkĩũrũra mathibitarĩ twĩna Sami na tondũ nĩoĩ rũgano rwa Sami mũno ona nĩakũnjĩraga he mũirĩtu wendete Sami mũno na ndikĩũĩ kana nĩokire onake no tũngĩamwĩra pole ũcio nĩ mũndũ ũĩ Sami mũno kana itiguo na no tũkwĩranaga tũgĩũka nake tondũ Sami ndanatiga mũtumia gũkũ angĩkorwo hĩndĩ ĩyo arĩ na kũu nĩathiangĩte ũguo gacemania ucoke gũkorwo atĩ gwĩ kana biũ twakarora tũrona nĩ ga Sami atĩ geko nĩ tũkugĩte kana kau tũtuĩke gatigoro ũguo no nginya tũkarore no mũndũ akarehe kangĩ tũrarora tũkona gaka nĩ ka Daudi wene tugire twana tũrĩa tũngĩrora no nginya ũkarora kana kau ũkona kana maũthĩ tondũ nĩ tũĩ Sami in real life mũndũ akageria gũtwĩra kana kahana mamu wao ĩhĩ twenda karĩa kahana ũũ Sami na tũcoka tũuga kaga gũka ũmũthĩ gatigatire gakĩrehwo thikũ ici ingĩ ciana cia tene ciatwarĩirwo Jesu ona kau kaga kũrehwo ũmũthĩ gatwarĩrwo Jesu nĩwe ũroraga twana kana itiguo koguo na gĩtĩo kĩnene mũnjĩtĩkĩrie njĩte ndungata ya Ngai mũthuri ndĩte mũno mũthuri wa itũra rĩrĩ mũtungatĩri pastor or senior pastor mweha wa Mbũrũ ũmũthĩ nĩwe ũgũtũhunjĩria pastor mweha Mbũrũ na nĩakũnjĩrĩte karangu hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania nawe tũrĩ ithuerĩ ũkangeithia maita matatũ Rĩu mũrĩ erĩ hau. Rĩu tũtige na kĩremba ndũreke kĩgwe akũnjĩrĩte karangu niĩ nĩnyonete Ngai agĩkwambararia na niĩ nĩngwenda Ngai waku anjĩra niĩ karangu ndirĩ maũndũ maingĩ ngwenda ona niĩ ũngeithie matatũ tondũ nĩgũkoragwo na kĩrathimo gĩtagwo kĩa impartation Reverend Patrick na nĩkĩo gĩatũma njuge ũmũthĩ ndigũkũnengera atĩ nĩgetha ũkĩrie ndungata ũmũthĩ nĩ nĩngũmũkĩria nĩgetha agĩtũhunjĩria ona ni gũikara mwena ũyũ mũno nĩgetha agĩtũhunjĩria ona akĩigue nake nĩagaithĩirio niĩ ngwenda gũkwĩra Ngai ũrĩa wandorire nĩ ũkũririkana hĩndĩ twarĩ nawe hĩndĩ twakuĩtwo nĩ ngari ya mũndũ tũthiĩte na gũkũ Machakos